mangĩtuĩka involved kwĩ maũndũ marĩa maramahutia mũno na mamakonie megiĩ mwathanĩre mũno megiĩ nginya ũhoro wa county government iria twagĩũka nĩgetha twarĩrĩrie na tũmenye ũrĩa andũ mashinani mangĩhota gũkorwo magĩkũria, mangĩhota gũkorwo makĩ-improve economically nĩgetha matige gwĩtũra harĩa twatũraga, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩcenjia maũndũ. No sisi kwĩna maũndũ maingĩ warora ũgakĩona rĩu nĩ ũhoro wa gũbanga raini cia basarĩ na maũndũ macio. Hihi nĩ atĩa tũngĩka mbia ciũke mĩhuko ya andũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkenaga agĩthiĩ kũhoya. Andũ mangĩenda kwĩrutĩra wĩra wao, mathũkũme, makorwo na mbeca ciao, nĩgetha andũ maikare meiguĩte na mahote gũtwarithia maũndũ mao na mbere. Koguo nĩkĩo ndagĩũka nĩgetha tũterete hamwe na mwĩroreri witũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũrana meciria na tũhote gũkĩona mĩeke ĩrĩa ĩkĩrĩ ho. True. Na nĩ ngatho mũno. Ngũkũra cimu nĩ wamageithia. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ndageithia mwĩroreri wothe waragia na rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ngwĩciria nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na kwarĩrĩria maũndũ macio twakĩgweta, nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa tũgũgĩthiĩ na mbere. True. Devolution rĩu nĩ njikarangu rĩu gaka nĩ kana mwana wa mĩaka 10 nĩ mũthi rĩu nĩ ararĩa gĩtheri nĩimĩte harehe winning, but nĩ idea ngũcia nĩ idea yarĩ njega hihi gwĩtwĩra, no nĩ ĩrutithĩtie na hihi twambe tũtaũkwo nĩ ũndũ wa mũndũ Kenya tũrehagĩrwo maũndũ na tũgatindĩkĩrio na gũtirĩ mũndũ raikara thega tũtarĩria nĩkĩ twareherwo maũndũ marĩa yabangĩtwo gũkorwo ĩkĩ-achieve nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩ mori tũtaũkwo kana nĩ achievĩte. Devolution yokire na constitution itũ ya 2010 na ngwĩciria twambirie rĩu gũkĩmĩbangĩra mĩtaratara tũgĩthondeka mawatho marĩa magaindaga devolution ya twĩtaga the 6 laws of devolution. Tũgĩcoka tũima hau 2013 nĩguo twahotire rĩu gũkorwo tũgĩthurana na gũkorwo tũkĩ-implement devolution. Na tuge devolution kuma rĩrĩa yokire kũruta hinya kuma harĩa central government, thirikari nene. Tondũ ũrĩa kwarĩ tene nĩ atĩ twarĩ na thirikari nene ĩrĩa yabangaga mĩbango na mĩtaratara ya bũrũri wothe. Na andũ a Kenya nĩ mecirĩtie na makaigua atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũmunya hinya ũyũ kũruta haha he thirikari nene, tũtware macigo-inĩ matũra-inĩ kũrĩa andũ marĩ, tũkorwo tũkĩ-distribute kũrĩa andũ marĩ, nĩgetha mahote gũkorwo magĩbanga na makĩmenya maũndũ mao, tũgeciria nĩ wega. Koguo rĩrĩa devolution yokire gũcenjia system ĩrĩa yarĩ ho kabere. Na koguo devolution nĩ gĩkoretwo of course ĩkĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ yakorire resistance tondũ rĩu rĩrĩa resources ciraima harĩa ciharũrũke na gũkũ thĩ, nĩ kũrĩ andũ marenda kũhũthĩra njĩra itiganĩte gũkorwo makĩnyitia resources icio na kũrega kũirekereria, tondũ nĩ control nĩ power. Na nĩkĩo andũ a siasa mũno mendete gũkorwo na control na power, ona arĩa me civil service-inĩ. Koguo devolution nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩ na mbara nyingĩ, no nĩ gũkoretwo na andũ Kenya makoretwo mũno na ũhoro ũyũ wa advocate for devolution na kũgathĩrĩria wega wayo. Na ngwĩciria kwa ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte rĩa mĩaka ĩyo 12 tũkoretwo na devolution, ngwĩciria nĩ tuonete maciaro ma devolution na ngwĩciria ĩrĩ na mathĩna mayo tondũ nĩ ĩrehete maũndũ maingĩ mega na ĩgakorwo ĩkĩrĩ na challenges iria tũgũthiĩ na mbere na gũci-highlight. No andũ aingĩ nĩ maiguĩte ũrugarĩ wa devolution na makaigua nĩ marĩ thirikari matũra-inĩ mao kũrĩ ona challenges, kũrĩ ona maũndũ marĩ matarĩ metĩkĩra kũrekio fully kwĩ devolution, magakorwo matarĩ devolved fully, na kũrĩ ona friction nyingĩ mũno ũngĩthikĩrĩria gatagatĩ ka national government. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ tũĩ gũtũraga mbara ya governors na MPs. Angĩkorwo andũ maheirwo hinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo governors matuĩkire tarĩ, which is true, nĩ ta president wa county, koguo nĩ magĩire na hinya mũingĩ mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũkĩte na nginya misuse of funds, tondũ tũrete ma governors mbeca itiramenyeka kũrĩa ithiĩte. Rĩu ũhoro wa devolution warehaga mbeca mashinani. True.
na nä twendaga å devolve mbeca macinani å devolve services ciåke macinani nä getha cikuhä Wanjikũ harä arä. Yes. Na rä u ngwĩciria twagĩthoma reports angĩkorwo nĩ Auditor General's reports na twakĩthikĩrĩria nginya mohoro na maũndũ marĩa mangĩ maraima kũrĩ whistleblowers na quotas itiganĩte, no tũkuona among maũndũ marĩa twadevolvire ona corruption no twadevolvire maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Twadevolvire maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Ũtiatigire kwa afya kũrĩa igũrũ ona no. Oh, that's interesting. By then nĩ motungata marĩkũ matuĩkire devolved? Ũngĩthiĩ constitution ya Kenya nĩ kũrĩ schedule 4. Okay. Schedule 4 ya constitution ya Kenya ĩgaĩte mawĩra, ĩkaiga mawĩra marĩa matigirwo me ma national government. Mawĩra ta foreign affairs, mawĩra ta defense, mawĩra ta security, mawĩra ta gĩthomo, basic education. Okay. Ĩgĩtiga maũndũ macio mena national government na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mokire thĩinĩ wa county governments. Nĩguo okire na ũhoro wa ũrĩmi, nĩguo okire na ũhoro wa maĩ, nĩguo okire na ũhoro wa health, nĩguo okire na ũhoro wa trade, nĩguo okire motungata matiganĩte. Schedule 4 nĩ heanĩte motungata macio mothe, gũ-control biacara, gũ-control maũndũ ta betting, gũ-control maũndũ ta licensing cia irabu na maũndũ ta macio. Maũndũ macio nĩ matuĩkire devolved, ũkũria wa matũra, infrastructure services imwe, gũkĩgĩa na barabara cia county, gũkĩgĩa na barabara cia national government. Koguo services nyingĩ cia infrastructure, distribution of water, ũngania wa gĩko, ũngania wa siwa, icio ciothe nĩ ciatuĩkire devolved. Na kaingĩ na nĩ wekaga nĩ kũgweta maũndũ mau tondũ kaingĩ ũiguaga especially hakinya nĩ bara cia thĩiniĩ iria cia macinani, ũiguaga andũ matitha makaiga ũyũ na mũbugĩre thondekage ũbuge kamwe ĩno ti ya county, ĩno nĩ ya national government. Koguo I think civic education nĩ ĩrabatarania mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ tondũ ndigwĩciria nĩ aikarire agĩtaũkwo. As in, okay, mi nawe hihi tokorwo nĩ tũmenyete tondũ nĩ twĩnakĩo, no twĩna gĩthomo kana nĩ tũroraga maũndũ mau kaingĩ, no he mũndũ bado ũtaramenya motungata marĩa devolved na marĩa matigĩirwo thirikari nene. Ngwĩciria no cizi kuma rĩrĩa twagĩire na devolution, ikundi nyingĩ mũno kwanja iria citarĩ cia gĩthirikari nĩ tũkoretwo kuo tũkĩruta mawĩra maingĩ mũno ma gũthomithia mũingĩ nĩgetha mahote ku understand mawĩra marĩa marĩ ma county government, mawĩra marĩa marĩ ma national government, ona makorwo makĩhota ku understand devolution nĩ kĩĩ na nĩ kuga atĩa. Tukorwo tukĩgeria kũmohĩgia nĩgetha mamenye nginya ihoto ciao, kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhusishwo thĩinĩ wa maendeleo, ũhoro wĩgiĩ public participation, na makorwo participate marĩ na ũmenyo nĩgetha makamenya mawĩra marĩa marĩ ma county na mawĩra marĩa marĩ ma national government. No oho thirikari ici cierĩ no gũkoretwo na kwaganĩra goodwill rĩmwe, tondũ rĩu rĩmwe nĩ ũgũkora mĩtaratara ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ county. For example, waki wa thoko. Thoko nĩ cia county. Thoko nĩ cia county. Kiambu thoko irehete. Na rĩu thoko nĩ ũthiaga ũguo ũgakora nĩ ciatuĩka funded, ta rĩu gũkaheanwo funding ta World Bank. Okay. Rĩu ũkona national government rĩ he wara ĩrageria gũkungia. He wara ĩrageria gũkungia ĩkarehe mĩtaratara ĩtagwo NAMSIP na nĩgetha mahote kũhĩmbĩria na makorwo atĩ nĩo mara implement project icio kũrĩa macinani. Na nĩ ũhoro ũthiaga ũguo ũgatuĩka ti mwega mũno, na maũndũ macio nĩmo macũngĩrĩirie ndeto ta iria twĩrĩga kuona kũrĩa Thĩka, andũ magĩtuĩka nginya kũrathana nĩ ũndũ wa ngucanio cia gĩthemba kĩu. Ngucanio icio ci kũndũ kũingĩ mũno, koguo rĩmwe national government nĩ ĩraingĩrĩra wĩra wa county government. Nĩ tehete hinya no bado ndĩrenda you're na leash no gũthiĩ haraihu no tũtirenda ũthiĩ haraihu mũno. Rĩu rĩrĩa twoigaga rĩ tugaga function resources no nginya cirũmĩrĩre function. Ndũngĩhe mũndũ functions ũcoke ũmũnyitĩre resources.
no nginya wamuhe function ona resources umurekererie nigetha ahote gutwarithia no ti kuga ati riu tugwaka thoko ino ithuĩ twi national government twarikia kumiaka ri riu tumutigire mumirani ndiraigua tariri ai ngumihanania twa twaheirwo wiathi no tutiaheirwo wiathi bũrũri wa Kenya no mwiyathe no mutingiyatha ni hari undu ucio friction iyo ni ikoretwo ikuo muno ya kugeria gukorwo ikigucania na ni njui county government ni mekaga lobbying yao through the council of governors na oho ni kwa establishirwo gikundi gitagwo intergovernmental technical relation committee iria geragia kurehe harmony na kugeria mediate between national government na county government nigetha mahote gukorwo makigaya na function wega tondu riu ona rimwe muingi niguo twikaga confused tondu muingi ni ukoria barabara ino yageirwo gwakwo nu makambia kwirwo ino anga ni ya kera ino anga ni ya kira ino ni ya county koguo hau ni kwepuka responsibility thirikari cirageria kwepuka responsibility na njira iyo na riria hihi bara yakwo ri ninge makanjia kuruira credit koguo muingi ugakorwo we very confused ndakwä ithuä nä tukoragwo tukika ati na nä tukaharä riboti kurutitwo nä kä ndå gä gwätwo ngathäti ä mwe gå kå thä inä wa bå rå ri nä getha tå rore å rä a gavana 14 makoretwo magä kå ria ukuria wa mbeca kana revenue ya wekongereka thĩinĩ wa counties ne na nĩ harĩrie kiuria gĩkĩ nĩ ukoretwo na ndereti ati tutirabatara o county korwo na governor tucinyitithanie tondu ona o governor mbiri mararĩhwo nĩ nyingĩ mũno no ngwenda tũrore report iyo nĩgetha tũrore nĩ county irĩkũ irakũra na hihi tũrore maũndũ marĩa matũmĩte county icio ikũre na hihi ona governor acio nĩkĩ kĩramahotithia gũkorwo magĩkũra na njĩra ĩyo makũrĩte nayo nĩgetha tũkĩrore report iyo kũroneka nĩ most improved counties in own source ciao enyewe own source revenue in the performance ya miaka ta iri uguo Jackson wakina kindu gigwitwo report yo nigetha tukorwo tugikirora ngakiona county tongoretie kindu gigwitwo Homa Bay County rungu rwa wathani wa Honorable Gladys Wanga acio nao ni magikurite na njira nene muno mwaka wa 2022 mari kindu gigwitwo 46.64 million na ni makurite muno Garissa gakirumirira rungu rwa Honorable Nathif Jam tucokete kindu gwitwo Narok andu megwitwo Wajir andu megwitwo Bungama Kisii Isiolo Turkana Kajiado Meru aciru no magituika the most improved counties on resource kana kuoya mbeca ciao kurogota koguo ni mekirite mitaratara kana ni ya biacara kana ni kuoya magoti kana ni maundu maria maragithie na mbere kuna hino tukende kumenya county ici ingi ciothe ici igitigarite ri niki kiracangeria o matigakorwo magikurite uguo koguo miaka ino ni ri kuma twakihingia miaka 10 the other 2 years kuma 2022 ginya 2024 no wakiona nda matongete koguo Homa Bay they are doing very very well and andu tha Garissa na Narok Wajir Bungoma Kisii Isiolo Turkana hihi mundu gwitwo Hozel report ino kimirora ri nikioro ya kuma hau kuhana atia na guko ndirona mwena wa Central gukoma utiriona county ona mwena wa Kirima anyway report wa mirora ungimithaura atia wa mbere non sizi njuge ni ngwamba gukenio muno ni the women governors aria twinao tondu riu ni tukuona the leading county ni Homa Bay iria iratongorio ni a lady ni mutumia na ona ni ndirona county ya Meru iria ona tondu arumio tondu ni akoretwo kiyurio gicandiri na noyo county ya Kirima tungu actually yes iria nayo iragitongorio ni Kawira Mwangaza koguo ngakiona tondu ungikiuga twina 4 women governors I think it's 4 na tukiona eri me haria list iria ya top I think that's a good performance na njuge tukikirora uguo ri ni tugukiona county cia Kirima muno tutiraciona haria tigo Meru ri na menye Meru ni marenda kuyeheria makaiga mwiri maratetete makaiga tumabataraga riria tumathingikagiriria riria turamabatara rimwe koguo ni maratetete no undu uri ngenda kuga ri na kurora report iyo ri na kurora nginya projection iria cikoragwo cihetwo county governments cia mbeca iria magirirwo gukorwo makirogota ta own source revenues county government targets iria mahetwo mario kunene muno gucikinyira matire mara ndigwiciria ona ni turi turakinya 50%
ya own source revenue targets iria tukoragwo turi nacio. Koguo revenue collection itu iri yothe muno na undu umwe twahopaga ko achieve na devolution ni ati o county ni kuhota guthie na mbere na kweheria ginya reliant he central national government nigetha mahote gukorwo makihota kwirugamirira na own source revenue tondu kuria counties ni nikuo activity nikuo economy nikuo biashara cihapenaga na ni kundu tura expect ni kwagiriirwo gukorwo gukirogotwo mbeca nyingi muno cingihota kurugamia counties icio na cihote gutwarithia maundu na mbere. Koguo twarora figures icio ri counties irio hanene na gukinyaniria aniguga hongera gwi counties ni undu wa gukorwo ciki improve, but we want to see more improvement in county governments. County imwe counties ta Kiambu, counties ta Nairobi. You know kiria kirahekie hana ni gwenda twari uhoro uyu counties iria ikuhiriirie gicigo CBD. I can tell you for sure ne beca nyingi muno icenjanagio thiini wa county iria taru CBD Nairobi county na iria ikuhiriirie taru ta Kiambu tondu icio ingi fine kiri sawa. It's very sad materialist ino na nikio ndakwira non sizi ona ongirora ona tuigite ginya uhoro wa list ino tutire turakinyia ginya nuthu ya revenue targets iria cira anticipate at county governments no cihote kurogota no njuge atiriri thiini wa munganirie wa own source revenue ri ni gukoragwo na maundu maingi muno ona nikuo gukoragwo na waganu muingi muno ungumania thiini wa county government ona tiga kurora na mathabu maindo iria ciriagwo gugikwo development naki ungienda kumenya haria hakuire mburi tatha thie kuri uhoro witagwo own source revenues tondu wathie matura-ini macio ri ugukora biashara ni irathie na mbere andu ni mararuta wira no uhoro ucio ndura reflect kwi balance sheet ya county ndura reflect kwi ni marariha licenses ni irarihwo na andu maraka ni marariha gandu ni turariha land rates ni turariha development control fees ni turarihira beti ni turarihira irafu ni turarihira maundu maingi muno kuri county government ni turariha cess ni turariha fees cia mathoko-ini ni turariha kuria kware-ini ni turariha gute waste ni turariha rent ni undu wa nyumba cia kanju ni turariha services nyingi muno ni turariha services cia guthie ginya tourist site na maundu ta macio no warora mbeca icio ciothe ri ngwiciria kuu ni kundu kwagiriirwo kumurikwo na njira nene muno tondu ni twagiriirwo gukorwo tukiona wasalimiwe ne magiriirwo ni kugeithio and gwenda turore aspect yoria uteti urakuruhana na uthii wa nambere. For example mundu gwitwo Governor Kawira Mwangaza, I mean as much as anyitirire haria namba 10 ni tuonete and uria koretwo agereti ko impeachment room maita rora icio tiramenya haria ri anyitirirwo ni igoti uguo. So you can imagine korwo ni kurai na riera riega riotetiri na hihi riera riotetiri ricangagira kuhotomia uthii wa nambere wa counties or rather urahotomia ma governors. Gwiciria riria a governor araigirirwo thiini wa kindu gitagwo scorecard tureka scorecard ya governor ri ni kwagiriirwo gukorwo gukirorwo aspects nyingi muno na one of the important aspects twagiriirwo kurora ri ni performance ya governor ucio na performance ri ti opinion ya mundu. Performance ni facts cikoragwo ci maratathi-ini ni facts cingihota kuonekana. Performance ni kuga atiriri twari na this revenue target ni tumimitite twari na target ya gwika o ni tuhotete gwika oguo ona tukimurikaga maundu macio mangi mothuthuria na makiri thiini wa development no tetire maundu macio ni mathia rimwe magakuruhana makarega gutwarana na tukona muno rimwe uteti ni uhinyagiriria development tondu riria gwagikorwo counties andu no kurwa mararwa ri counties andu matiraiguithania uhoro-ini wigie kugaya budget matiraiguithania uhoro-ini wigie ku distribute mbeca no nguruhano governor ni ahwo moko ni county assembly riu uhoro ucio woka uguo ri matura ni gucoka macokaga na thutha gutire hindi matura mari ma prosper kwina uhoro wa ngui nyingi na gukararania na hasa muno tukiona ati gutire na facts cirahota gu present very solid facts cia gutuonio ria maundu maikarite koguo counties iria cihotete gukorwo cihorerete ika reduce
temperature ya ũteti ugakorwo gutire na ũteti muingi counties icio nyingi ciacio ni ukuona ni among county iria irahota guthie na mbere na guperform wega na kuheana services wega kwi muingi na ni wagenia muno waiga horo wa kindu turore performance ya governor tondu anaigua situation angi nao macokagia mbia tondu cianeanwo rĩ taboti nĩ cia korogota ingĩ nĩ anagwo kuma na ndaigua nĩ icereirwo kuma national government kiga gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara gwĩka mbeca nĩ njiganu nĩ maracokirie gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa mbeca rĩu nĩ kũrugwo gũikara atĩa na warora na makwĩna maũndũ marabatara gwĩkwo ngwiciria riria turacokia mbeca ri turaremwo uguo ni kuga ni twaremwo ni gwika absorption ni twaremwo ni ku absorb guciethera bata ni twaremwo ni ku absorb mbeca iria turari nacio na unfortunately non seize ukoraga ginya some of those counties iria iracokia mbeca ri ona stirikitie kuriha indo ta pending bills ugakora andu ni marutire mawira na makirikia kuruta mawira thiini wa matura macio na no andu aikaria counties icio marutite mawira macio na handu ha mbeca ici marihwo nigetha onao mahote tondu riu ri mbeca ni guthiururukaga cikaima kwi county government cigacokio kuri andu magathie mageka investment county government kahota kuoya taxation kuri andu aya koguo mbeca ni guthiururukaga na economy yo gatuika vibrant na gatuika stimulated koguo ni urakora atiriri county tari kaigua county ni yacokia mbeca na kwina pending bills tari kuria gwitu Kiambu kwina pending bills ya 6 billion na ni twatuika ati he mbeca tugucokia treasury tondu ni twaremwo ku absorb within the financial year koguo gakiona atiriri ni kuri andu ingi muno marutire na turari uhoro wa ginya county government go stimulate development thiini wa matura angikorwo andu ni marakirutire wira kwi county government ri aikone andu ni marakire supplies ciao ni maraheanire services ni marathondekire mabarabara ni marakire thoko the contractors na wacoka warega kumariha mbeca ciao watuika ati ni uracicokia kuonania tutirahota ku absorb ri ni uhoro very unfortunate na ni uhoro ugwagirirwo umurikwo muno ni andu aria metagwo MCAs mau nimo maundu maria magirirwo gukorwo makimarora nigetha ginya mahote gu control ri uhoro wa pending bills tondu uhoro wa pending bills iria cina ma county thiko ici ona contractor maraigua mawira ma county makimeka ati nduma tondu riu ni warutire wira ndurihagwo which is okay no juga ni that disadvantage na nikio gutigitwo riri na hihi no nungi agikone ndirahitia gutigarite ati andu aria me thiini wa hihi thirikari either ni county kana ni national no marathondeka kambuni ciao makoneka tari andu angi tondu hihi o ni mekuhota gwitindikira nirona gwitindikira mbeca no we wita Hoswell ungithii apply ku do you know henado I mean we have seen even in media marenda ginya kuruta mu tondu ginya county ndiri ama na bia so 5-6 years down the line agociria ona ndurabatara guthie kunene muno ungithie county ici ta guku Kiambu here andu marutire wira o thirikari ya mbere ya county thirikari ire yari ya gavana Kabogo matari mariho mbeca ciao nginya umuthi uyu kwina uhoro muingi muno thiaga uguo na riu maundu macio ri nimo riu tungita the misses of the county government icio ni some of the misses ciate andu ni mararuta mawira andu ni mara provide services angi makoya maloni nigetha marute mawira macio na makaga kurihwo mbeca icio riu riria andu a Kiambu madinaitwo 6 billion iria itari ndihe ci pending bills ri 6 billion ni mbeca cingirihwo andu acio mangirihwo thiini wa county ya Kiambu ri ginya muingi ni ukuigua urugari wa mbeca ici tondu contractors aya ri nio mandikaga anake nio mathiaga kuu maga promote biashara na urimi nio marika investments na maundu macio mangi koguo riria mbeca ciao inyititwo ri ni kuumiza mundu wa Kiambu ni kuumiza economy na to Kiambu gwika ni counties nyingi muno cina thina ucio wa management ya pending bills and then kindu kindakaragia ni riri why yonekaga taru governor moima arikia term yake ri governor uyu ngioguka ri ni tanjagia scratch why tutigikora na mutaratara wa gutwarithia na no tari uria ukiuma handu ri ndio HR policies utigaga weka atia wa witagwo atia mundu ucio ungi wa orient mundu ucio ungi roka mafuku me haha tukinyete haha ugutwarithia na mbere u I feel like tucokaga ningi haria baranginyo on a ministries anyway riu ne turi thina ucio wa continuity yes
na thina ucio urehagwo ni uteti tondu riu ri mundu ni agiuka kurari na wira urathiaga na mbere ugakiona atiriri ndarikia project ino irekagwo haha ri credit tegutuika project ino ya wanjiriirie no project ici ti cia governor project ici ni cia wananchi ni cia county ni cia andu a county iyo koguo ugakora project ino ni irateanĩirio nigetha governor ambĩrĩrie project ĩrĩa ĩngĩ ugakora nginya andu aria mararutaga wira okorwo ni county government acio ni meherio nigetha ningi kurehwo angi a uri ungi gugaka riu ningi andu angi matari na institutional memory matari na kuruta matoyo uria wira uyu utindikagwo riu handu twakũrĩte na tugathie na mbere ri tugatura tumaktaimaga hau uguo ni gukura ningi tariu riu ni gukura ningi ni kwambĩrĩria na riu kuria kwina thina muingi muno ri ni nginya counties iria cikoretwo na magavana aingi yes. Tondu riu at least kwina governor omwe ni ekuhota gutwarithagia consistency riu ta gwitu Kiambu tukoretwo na governor ana thiini it can show you the instability thiini wa terms ithatu tukoretwo na governor ana riu ugakiona he mawira maingi maratuba ihinda riu ria transition ni undu wa maundu mau ma gukorwo tugika transition tugicenjia ukageria kugarura mitaratara ino irekitwo ni uyu na mitaratara ndikagwo mahinda maya ni governors mitaratara riu kuringana na katiba itu yagirirwo gwikwo ni muingi kuhitukira public participation angikorwo ni hari na thibitari irakwo ri yakirwo tondu muingi ni waigire ni urabatara gwakirwo thibitari iriku koguo ungiuka wi governor mweru ri uria wagirirwo gwika ri ni kuhingia wendi wa muingi wa kurikia thibitari tiga kwambiriria ngi tiga riu murugarugo ucio ni it's one of the misses of the county government na no njuge confidently also county sito they are also a reflection of how the national government yana anyway turaria cigi uthii wa na mbere thiini wa mashinani tukirora kindu gigwitwo devolution tondu nikio yokire nigetha teithire guthondeka utonga kuria matura-ini nigetha mbeca ikuhiririe Wanjiku nigetha undugatangikage ugithii gubatara motungata mangi na niturakirora maundu maria achivite na kuria ningi turagithii tukiogomaga tondu rikana riu 12 years in tutingikiuga riu ati ni turafucuca magego aca riu nginya ni tutinitio kitovu tumekatwa riu turi andu maguo no ukorwo magitwarithia na mbere and we have to fix this tugithiaga na mbere no gunegeria mundu cekeri ciake hari thini wa star 317 hash wageria ucoke wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 all the way to box number 5 muhotani ekwihotani na mbeca iria ihau thiini na no ukore nginya ciringi 500 koguo ni star 317 hash wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 rio kuona kana ni 5 kana ni 1000 kana ni 70 shillings 300 wacoka wacagura between box number 1 all the way to box number 5 na every box has some money iria ungihota gukorwo ugikihotanira hau thiini nigetha tugagithie na mbere tugacokereria uku thiini wa Kameme TV ririkana no ugayane mawoni maku na ithwe o tugigithiaga na mbere ririkana maundu ma turariria nimo mabata muno makiria tondu bottom line tutari na mbeca mihuko ni tugukorwo tugikimosha na maundu maingi ni megukorwo magithie uria matagiriire atuke tukuri kindu gia bata muno tondu nwauga icon thibitari irathondekerwo Wanjiku agikorwo ni kina kirathondekerwo ng'ania na tukona andu abata muno thiini wa kiundu giki giothe ni andu megwitwo MCAs tondu nio magikuhaniririe muno kana wa umwe wa wira wao ni kumenya mabata maria Wanjiku arenda many ni turi na kindu gigwitwo gu consult tondu development ni tori horo wa uthii wa na mbere development is centered kuri community tondu ndungigia kirandu kindu matarabatara you know tukiti makinya mahana te hakinya ni public participation kuria andu ni turenda gwaka thibitari hahai murona atia tuhana atia nonsizi mundu ucio wagwetwo uretwo MCA ni mundu wina bata muno thiini wa mutaratara uyu wa county government tondu niwe wikaga legislation niwe wikaga representation of the people na nowe wikaga oversight ya executive kana aka oversight governor na executive yake uria mararuta wira koguo mundu witagwo MCA is a very important person kuhakikisha ati mutaratara wa devolution ni uraruta wira thiini wa Kenya na sadly na kundu kumwe sadly tukiri na MCA anini ega
no twina very big bunch ya MCA ona matahotaga gukorwo maki-understand wira wao oria magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ ngwĩciria we have gambled kuma rĩrĩa devolution yokire rĩ, nĩ tũgambũrĩte na mũndũ ũrĩa tũrathura, rĩmwe ũgakiuga ũgakĩigua andũ matũra-inĩ maiga gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra ĩ, reke tũgatũme kũrĩa ĩ, noguo waiga, reke tũgatũme kũrĩa ĩ, tukione atiriri ka nä gegågäaka ka nä gegwithairira rä u tå gagäkorwo atiriri thä-inä wa consideration citå cia gå cagå må tongoria å yå ũretwo MCA rä, tå tirä na kå rora competence, tå rarora maå ndå mangä kå igua tha gä tä kä u nä tarä gä a kå iguä rwo tha na kä andirikania ndereti tå rarä nayo handå må ndå agä kwä ra wethere må ndå mũhe wä ra tu ä å yå na ciana igä rä ena competence agåtigä ra ciana iria nacio rä u rä OMCA må iguä rä ire itha nä ikarä te ona nä må roni ngwĩciria no thutha wa thĩna ũrĩa tũgereire rĩ, nĩ ũndũ wa system ĩyo ya kwandĩkana ya based na rĩrĩ, ũyũ ena mathĩna ĩ, kana ũyũ nĩ ũndũ wa mathĩna menena nĩ athiĩ kũrĩa rĩ, gaka nĩ kamwana ga itũra ĩ, gatirĩ wĩra ĩ, rĩu kana andũ angĩ ũyũ nĩ arĩ mathekania mũno reke tũmũtware kũu. Koguo nĩ tũkoretwo na andũ maretwo MCAs amwe matakoretwo me very competent na makaremwo nĩ ku oversight thirikari cia county, makaremwo nĩ gũkorwo makĩrora nginya mathabu ma audit, makaremwo nĩ gũkorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, makaremwo nĩ gũkorwo nginya makĩhota kũ represent the people, tondũ rĩu ũgakora MCA arakiumire kũu gĩthomo gĩake ona tũtiũĩ ũhoro wa gĩthomo gĩake akinyĩtie ha, ona athiĩ kũrĩa ndangĩhota ku articulate issues, ndangĩhota gũtarĩria mĩtaratara na maũndũ marĩa mekuo. Andũ aya nĩ marendwo meke maũndũ megiĩ development planning, meke maũndũ megiĩ resilient planning, climate change, koguo nĩ maũndũ mekwenda mũndũ wĩna yokire ya atĩ gĩthomo nĩ kĩega ti kĩega kũrĩa gĩthomo na kĩ, both of them are needed by the way, but nĩgetha taũkwo maũndũ mangĩ na kũhota tarĩu ku articulate maũndũ rĩ, to be honest gĩthomo nĩ kĩrabatarania, to be honest gĩthomo nĩ kĩrabatarania, kona geria gwĩkĩrwo watho ũrĩa waigaga hihi tũrore mũndũ at least akorwo na degree, korwo gavana nĩ maratagara watho MCA na ũhoro ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo ambunge arĩa marĩ mbunge aingĩ matiarĩ na degrees icio, rĩu aingĩ nĩ mahũranire na ũhoro wa watho ũcio, but we should have a way ona twĩ voters ona rĩu tũtekuga ũrĩa watho ugĩte, we should have a way ya gũkorwo tũkĩ-assess competence. Angĩkorwo nĩ andũ acio hihi magaikario thĩ mahote gũkorwo magĩtarĩria, maiguĩke kana nĩ andũ marataũkwo maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere. Gĩthurano gĩkĩ gĩgũka nĩ gũkorwo kĩ very intense. Ĩni na kũrĩa matũra-inĩ rĩ, andũ nĩ matige rĩu kwanja kũrĩa MCA tũgĩthurana rĩ, tũroraga ũũ nĩ wa mbarĩ yaũ, gaka nĩ gaitũ maũndũ ta macio rĩ, maũndũ ta macio nĩ matũrehereire thĩna mũingĩ mũno na tũgakorwo tũtekũhota gũ protect devolution ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũrĩa ndaiga MCA ena bata mũno. MCA nĩ agĩrĩirwo kwĩmenya na MCAs arĩa mekuo rĩ, ona angĩkorwo mũndũ nĩ agĩthurirwo atarĩ competent rĩ, mũndũ nĩ agĩthiaga ũkeĩka personal development, ũkeimprove, ukenda guthoma, ukenda kumenya maundu, ugathiĩ training na ugakorwo ndutwaritwo haria ni undu wa gukoroka, ati ukaigua ni maraheo ciringi 5,000 20,000 makahitukia maundu megutuma andu mahinyiririo, makahitukia maundu megutuma mitaratara ikorwo etegutwarithio uria kwagiriire. Koguo nao acio mekuo ri tutikumathura, ni mathie nao mamenye ni atongoria na mamenye mahetwo gitio kinene muno ni andu makamatuma, andu makamahe confidence yao. Koguo ni mathie mama represent wega, ni moke mashinani magie na cikaro na andu, mundu ona ni acaragia atari, ugacaria andu makiri no menyo, andu mekuhota gugutara nigetha uthio matungatire uria kwagiriire, nigetha tukirore kana no twarahure matura maitu. Na in the process ru nigetha akiheo feedback ni andu ri, you know, tondu ndona ta tuaga maundu mau mothe but tugatiga mundu uria very important
mundu uria ni wanjiku tondu riga governors makinda ku launch kindu mendaga kuoya no angi nao makiria mara launch Jehova yona ni tikia credit na maundu mangi thariu gathomo karia kanijikite ka development ne he kindu gitagwo project management na ni uragio atiriri should all projects be commissioned na Kenya about your commission ya moingi ina thoni but nigetha tuhote gukorwo tukirutithia devolution wira uria yagirire moving forward ni maundu mariku twagwo ni ukorwo tukirectify na twagwo ni kuma hangira as soon as possible otherwise gutire ndu tugukorwo twikite na devolution ino ngwiciria nigetha devolution hote gukorwo ikiruta wira wega uria kwagirire ri one area kana handu hamwe tutangi koma thiini waho ni guthomithia muingi uhoro wigie ihoto ciao no uhoro wigie murutire wa wira wa thirikari civic education nigetha muingi wikare ugithomithagio ugitaragirio maundu maria magirire nao mahota kumenya uhoro ucio ri makahuthira uguo hinya uyu katibo mahete wa public participation nigetha mahote gukorwo wa mbere makiatendi mishemanio ya public participation mahote gukorwo makiandika petitions mahote gukorwo makidemand accountability kuma gwi thirikari ciao twarikia guthomithia muingi uhoro wigie civic education ri tumenyerere institution ici citu institution ici cia thirikari ri cirekwo cirute wira uria ciagirire kuruta wira aikorwo ni tume ogurire itagwo intergovernmental technical relation yuke iharmonize murutire wa wira wa county na iharmonize na national government nigetha function iria ciri cia county government ri cirutwo ni county government tondu andu aria mathondekire katiba ri hari undu monete na hari meciria mari ho nigetha function icio citwarwo kuri muingi nacio thirikari cia county cietikire cinyitane na muingi wao metikire matige uhoro wa corruption no nginya uhuranwo naguo na no nginya uhuranwo naguo kuma county government na njira imwe ya kwambia kurwa na corruption ni kunyita audit reports icio county assemblies marore audit reports icio andu marute wira wao aikoni nyu mwihokeirwo oversight ri thii murore reports icio na mwike the necessary action aikorwo ni kuri andu mayite indo cia muingi ri let them be prosecuted reke monane na watho agikorwo he andu maremetwo ni wira ri reke meherio mawira-ini tondu riu no nginya tukorwo tukimove na mbere agikorwo no ni tukuongerera kigina kiria turariha kiria tureta own source revenue tutingihota kuongerera own source revenue agikorwo andu matire na mbeca andu no nginya mambe magie na mbeca policies iria irekirwo ni thirikari cia counties ri nike twikire policy ci kuhota go stimulate the economy twikire policy ci kuhota gwika youth empowerment twikire policy cirarehe job creation twikire policy cirarora uhoro wa urimi na ni sustainable ti policy imwe cia atianga kuheana indo uguo cia maitho cia kuhura mbica asa tariu ngirora Kiambu urore 2013 report ya KTDA iraiga kahua gaitu ka reduce na 15% production ya kahua ya macani production ya macani irathie theniki na hindi yo niguo nginya mbei ciagirite muno makiria koguo tukiruza around 354 million ni undu wa production guthie thi koguo andu matire na mbeca mihuko no nginya andu twambe twikire mitaratara twali uhoro icon youth aitu ni mitaratara iriku twinayo ya ICT and you know akegwire maundu mako ni ta maitakaga they trickle haya mu mashinani ndari na mbia mu youth ndari na wira andu amahembirie tutu nini ri ninyu mukunyamarika tondu riria gutari na mbeca andu maitari na mbeca mihuko there is frustration so andu ni marwaraga niguo marwara mekuhuthira mbeca iriku tariri irie haya ni mukuyu tondu ni gukugia na crime ni ongererekaga na njira nene muno koguo ninyu muretahira tu nini no muthire kurira kundu kungi you know so ni feraga kuona kiria kiratuma andu magikuona the bigger picture tondu riria mundu othe na biari ona utuguo ni county ni kuhota kurogota mbeca nyingi in fact maburi mathiite na mbere ri mageragia muno andu matikarware tondu mitaratara mekirite yogima wa mwega wa mwiri andu marwara mbia iria cigitwo ni ikuhuthika koguo tugeragia gwika atia kugitira nigetha andu no rugo gututhia kinyume nyinyi goje keni kujeri na hukuna hata dawa oguo raiga non season ni uhoro wa mafiu tondu riria county ndingitonga aikaria kuu maria haru
aikaria kuu marĩa thĩni kaunti ndĩngĩtonga tondũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ andũ aya magĩa kĩndũ rĩ ayuthia mona mawĩra aya mahota kũruta wĩra mũndũ akarĩhwo mbeca ciake okorwo nĩ contractors na arĩa angĩ twagũithia twarehe ICT tũthondeke infrastructure ĩrĩa yagĩrĩire andũ marute wĩra manjĩrĩrie biacara nĩo mekũrĩha magoti maya na magoti maya marĩhwo kaunti ĩgatonga no rĩu ũrĩa kũrekĩka ũguo waiga rĩ kaunti ĩrenda ĩkore rĩu aya anini meku aya marahota kwĩrutĩra wĩra aya rĩu nĩo maranyamario makaimposerwo rĩu ũngĩrona finance bill iria ciĩkuo ta rĩu iria irekirwo nĩ counties 2024 mũndũ ũrarĩhaga okorwo ararĩhaga business license ya ciringi 8,000 ararĩha hakuhĩ 100,000 rĩa 20 mũndũ ũrarĩha mbeca icio ciothe ciũkĩte ciongereirwo na rĩu ciongerereka mũrigo ũyũ ũkaritũhĩra rĩu andũ aya anini marahota gwĩka ũndũ na rĩu ona ũrĩa ũgũkora arĩ andũ nĩ mahinga matuka andũ nĩ mahinga mawĩra mao koguo tũgathiĩ na mbere ĩgatuĩka counter productive handũ ha tũrogote nyingĩ andũ magathiĩ na mbere na gũthĩna kaunti ĩgathiĩ na mbere na gũthĩna tũngĩhota gũkũria kaunti tũngĩkũria mũikari tũhakikice mũikari ena kĩndũ tũthondekere rĩera na environment mũndũ ũrĩa ũrahota kũhũra biacara mũndũ ũrĩa ũrahota gũ create mawĩra merĩ rĩ tũmũhe incentive nĩgetha ahote kwandĩka ningĩ andũ angĩ atano rĩu ũguo nĩguo kaunti cingĩhota gũkũra. In fact nĩ ihinda iritũ mũno both tondũ ngakĩimagine as a nation twĩ ihinda-inĩ ritũ economically na mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte everyone kuma harĩa igũrũ nginya mũndũ wĩ harĩa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ igũrũ ũritũ ũcio tondũ rĩrĩa mũndũ wa kawaida atarĩ na mbeca nginya we mũhũri wa biacara wĩna wĩra you will feel it koguo rĩ nĩ tũrie atĩrĩrĩ mbeca citũ irathiĩ kũ mbeca citũ andũ maraga gũkinyĩrwo nĩ mbeca nĩkĩ wa mbere nĩ tũrĩ na mĩtaratara ĩyo ĩtagĩrĩire ũgakora project iria ciraheo priority ona ti iria ciumĩte kwĩ mũingĩ na project icio rĩ citirĩ na sustainability citirĩ na return reke twĩke project iria cigũtũma economy yagĩrĩre reke tũtige ũhoro ũyũ wa handout anga maraheo mbeca anga nĩkĩ reke tũthondeke kũndũ kũu gũtuĩke kwĩ level andũ mahote kũruta mawĩra reke twĩcirie policies ciĩgiĩ ũrĩmi witũ ciĩgiĩ iria ciĩgiĩ kahũa ciĩgiĩ gũkũria matũra macio andũ acio maheo a favorable climate ya kũruta wĩra maruta wĩra mona mbeca rĩ mbeca icio no irĩcoka gũkinyĩra county government reke tũtame the ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũu angĩkorwo nĩ ũici ũcio twaiga wa revenue nĩ ũici wĩ igũrũ mũno ũthiaga gĩthĩnjĩro ũgakora kũndũ gũkũ nĩ gũthĩnjagwo ng'ombe 100 no iria ici tuĩkaga declared nĩ ng'ombe 5 mbeca icio ingĩ ciothe kũrĩ gĩthĩnjĩro ciganona Ngai tũraiyagia kwa ũtagwo nĩ kũiywo you know ũndũ ũcio wa kuga tarũ county citũ nĩ nyingĩ mũno 47 counties na nĩ he mũndũ onaga akĩendekithia kũrĩ atĩ na andũ aya me mũcara-inĩ tondũ ta governor you know of course devolution yokire na costs tondũ wako kwa mũshahara what do you think he andũ mangĩ manjwo we reduce the number of kana mbia iria tũrahũthĩra kũrĩ human resource per se kũrĩha mĩcara hena andũ mangĩ manjwo wa mbere ũrĩa ingiuga rĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wa ta mĩcara rĩ niĩ ndanakorwo ngĩruta wĩra kaunti-inĩ na twakoraga atĩ tũrarĩra nĩ ũndũ wa pending bills tũkaiga andũ nĩ aingĩ mũno no nĩ ũgũkora nginya he departments tarĩ na enough staff ũgakirigwo andũ aya kaĩ makoragwo kũ tondũ rĩu nginya policy cia kwandĩkana wĩra rĩ citirekwo na waragania cirekwo na ũhoro wa kĩmenyanio ũgakorwo andũ amwe ũgakora nĩ kũhe andũ mandĩkĩtwo kwĩna skill mismatch he andũ mandĩkĩtwo rĩu nĩ twandĩka matereba maingĩ no gũtirĩ na tũrani kana nĩ twandĩka andũ aingĩ a enforcement no gũtirĩ na andũ a health kana andũ akũrora mena skills cia kũrora maũndũ ta macio kwĩna maũndũ mekuo thĩinĩ wa counties mamwe matarĩ mega matarahota kũ-align maũndũ macio maratwarana ũguo ũndũ ũyũ wa kũ-merge kana nĩ twagĩrĩirwo kũ-merge counties kana cithire niĩ no nyambe njuge reke twambe tũikare na counties ũrĩa ihana no ũrĩa ingiuga rĩ counties imwe tũrarega kũigua ũrugarĩ wacio tondũ imwe ti economically viable ũgakora ka county kau nĩ kanini maũndũ marĩa mekuo no maũndũ manini no he ũndũ counties cingĩka na nĩ mĩbango yanageria kwambĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na governor wetagwo Wahome Gakuru na arĩa angĩ nĩ manyitanĩte makageria gũthondeka regional blocks makaiga no tũnyitithanie cia Mount Kenya regional block tũkaigua twĩna ingĩ ciĩtagwo Lake Basin
regional blocks ici rĩ no cihote kũrora atĩrĩrĩ ithuĩ tũkũragia waru arĩa makũragia avocado ithuĩ no tũmendagĩrie waru citũ tũkagũra avocado ciao tũkagũra mboga ciao koguo gũgũkorwo na treaties na intercounty trading nigetha counties ici rĩ ciarahũrane cihote kwarahũrana ciuge atĩrĩrĩ hihi county ĩno nĩ tũriganĩtie nao no tuoye garbage yao tũma dispose na ithuĩ tuoye maĩ mao ithuĩ matuhe maĩ mao ciambĩrutithanie wĩra county ciambe cikorwo cina relationship nĩtwagĩrĩirwo kuona magavana kwanja arĩa mariganĩtie magĩceranĩra magĩthondeka treaties magĩthondeka mĩbango ya kũrutanĩra wĩra nigetha rĩu ciũke cituĩke viable economic blocks. I see what you mean. Okay. Kugo otore ugire ngĩgũquote nĩ kũrabatara a lot of goodwill nginya kuma kũrĩ governors o enyewe counties nigetha ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩruta wĩra. Nĩ kũrabatara a lot of goodwill tondũ counties ici ti nene mũno in terms of land mass na nĩ iriganĩtie hakuhĩ na cingĩrutithania wĩra rĩ ta rĩu nĩ ũthiaga kũndũ ta Thĩka ũgakora rĩu waima Thĩka wakĩra hau rũĩ rĩ mwena ũcio wa Amaki kũrĩa Thĩka Greens acio me kaunti-inĩ ya Murang'a no he services imwe mangĩheo nĩ kaunti yake mangĩheo kuma haha Thĩka rĩ nĩ ikũmakinyĩra na njĩra ya ũhũthũ makĩria gũkĩra ciume na kũrĩa kũnene Murang'a koguo rĩ nĩ hagĩrĩirwo hathondekwo mĩbango na mĩtaratara ya ũrĩa kũngĩkorwo na intercounty relationships. Kĩanjũria atĩrĩrĩ I don't know tondũ of course thuthure mũingĩ makĩria governors sometimes nĩ methaga expert agwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo business development tondũ nĩ njũĩ biacara ciothe rĩ he at one point nĩ ũbataraga kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkũgĩa na business developer tondũ ndĩna county haha ndĩna resources ihana ũũ no nĩ ndĩrenda njĩra ya gũcirutithia wĩra nĩ marĩ andũ mamataraga in terms of development wise. Ngwĩciria nĩ kũrĩ andũ mahotaga kuoya ũtari. Ta rĩu ũngĩthiĩ na nĩ mawoni makwa ũngĩthiĩ ta kũrĩa Murang'a rĩ Governor Kang'ata nĩ athondekire agĩta andũ arĩa the eminent people from Murang'a aya nĩ industrialist aya nĩ andũ mahotete gũkorwo makĩra mabiacara aya nĩ amwe nginya andũ arĩa macindanaga nake mamopozaga marũagĩra gĩtĩ kĩa governor hamwe akĩmera rekei tũikare thĩ rehei ideas cianyu tũmenye ũrĩa tũngĩkũria na tũngĩarahũra kũndũ gũkũ na ngwĩciria andũ acio he maũndũ marathiĩ ũguo mekĩte magĩrĩire mega koguo rĩ governors nĩ metĩkĩre onao gũkorwo magĩthoma nĩ kũrĩ gũthikĩrĩria advisors nĩ kũrĩ peer learning ta rĩu kũngĩtuĩka he ũndũ Murang'a ĩreka wega rĩ Nyĩrĩ matiũke makobi ũrĩa Murang'a ĩreka ĩkorwo nĩ ũhoro ũcio maraiga nĩ marahũthĩra AI gũkinyanĩria ũtungata wa health rĩ angĩ matiũke mathome ũrĩa kũreka koguo rĩ no tũhote gũkũrania mũno tũngĩthikanĩrĩria tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo peer learning. Peer learning nĩ niĩ Nonsizi njuke njuge he kaũndũ wĩkaga kotangĩnyonie nĩ atĩ ũrekire tukuranie na njĩra ĩyo. Wow. Thank you muno makiria na nĩ njũĩ ici itingĩ hinya tondũ na nĩ wega tũgĩciarĩrĩria tondũ mau nĩ maũndũ marĩa maratũhutia ririkana rĩrĩa mbeca igũkuhĩrĩria kana kwĩna flow ya mbeca tondũ development ũthii wa na mbere nĩ ũteithagĩrĩria na to mbeca cika ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgacĩraga ũrĩmi nĩ ũgacĩraga na generally ona mũtũrĩre socially andũ magakorwo me andũ magacĩire no rĩrĩa kwĩna strain to ya mbeca ika nĩ mũmĩigua nginya kũndũ gũkũ kũrĩa twari horo wa development to mbeca cika nĩ maũndũ maingĩ nginya mũtũrĩre kwagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Hozwell ngwenda ũtũhingĩre na hihi mũndũ angĩenda gũkorwo akĩgĩa na motungata maku ũtwĩre kũrĩa hihi tũngĩkuona. Thank you mũno Nonsizi nĩ ũndũ wa mweke ũcio ngwĩciria twathiĩ na mbere na kwaranĩria ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhĩgania niĩ njĩkaga maũndũ macio ma gũkorwo ngĩthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ civic education na no ndeithagĩrĩria ahũri biacara mũno andũ arĩa twĩtaga SME gũthondeka structures ciao nĩ njĩkaga management consulting ngamateithĩrĩria ũrĩa biacara ciao cingĩhota gũthiĩ na mbere koguo ngwĩciria kĩrĩa ingĩheana nĩ namba yakwa ya thimũ ĩrĩa nĩ 0726 370 175 koguo mũndũ ũngĩenda kũnyita na kana mũtambo wa Facebook nĩ Hozwell Ng'ang'a Kĩnuthia no tũhote kwaranĩria na no tũhote gũteithania na maũndũ marĩa mekuo. Thiĩ na mbere tũhoke mũthenya ũmwe rĩ
no tarwo tukinyukitie makinya na ngamenya we are not badly off tarwo bururi wa Kenya he makinya tukinyukitie na no nyume na kugeithia andu eri mageithie he muthuri witagwo Munga wa Kuria no wa kuria Kiamba ni ndakugeithia muno Munga na he mutumia witagwo Alice Gaceke wa Igogo aikaraga kuria Loitoktok na ni ahuraga irathimo riria ndoka guku gwa Kameme akanjira ni twacira wega koguo nake ndimuhe ngeithi na muthuri witagwo Steven Kinuthia wa kuria Gacarage hamwe na family yake ni ndamageithia muno na harĩ muthuri ungi murata wakwa witagwo James Bogua onake ni ndamugeithia na andu othe mamukire ngeithi ci hamwe. Thank you very much na nigathona ni guka kuona na ithuĩ ũngĩ ũcio reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na ngakihoka atĩ nĩtwakorwo tũgĩgĩka maũndũ merĩ matatũ kana tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megũkorwo magĩteithĩrĩria gũkorwo we ũkĩmenya kaũndũ kegiĩ ũthii witũ wa na mbere gũkĩherera mũndũ gwĩtwo Wangari na Kariuki nao nĩgetha magĩũke marekererie kondi no ririkana nĩtwakorwo nawe mũthenya wa rũciũ Ngai enda na agĩtũkinyanĩria na ngĩcokerie ngatho kũrĩ timu itũ yothe mũndũ gwĩtwo Jackson na timu yaku na mũndũ gwĩtwo my producer